ngimuria riu ukwenda atia kanjiraga ndwara studio tungabishana ngamukararia tukabishana hindi imwe ni twagianire muno akanjiraga mami he rwimbo ruroka matu-ini makwa ati uria president witu wa Kenya ni William Ruto na no nyende undaithiririe uria ingimukinyiria ndumiriri iriku William Ruto rais wetu Kenya, kijana hasla tunakupenda sana, mtetezi wa Wakenya wote, umejumuisha jumuiya yetu. Ndu akinyararo kiria riu twanyararwo nakio ri makiria muno riu kianene hindi ndiratuire kurakwiragwo wathie ku na ciko ni muguruki wathie kwa ciko ria muguruki no na riu ona muthi ndiraturite batithitio ciko muguruki itura igima gwitu gutiri mundu uceraga ona wiguaga mundu auga uyu ona aikaraga na mwana uyu wake atia ndari muraga ona mwana uyu wakwa tire mweritwo ona cukuru ringi ni ariraga akerarimu ni mwanyingata no guthie kwira mami witu atia na ni ari thina wa mutwe. Ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno na njitagwo Simon K kujitio geni muthenya wa umuthi guku gwitu na ngwina gukiigwa wi haria hagirire na itanagithie muno nyambe kuririkania uhoro wigie broti ndirendia kuma gwa Tayari Lands and Housing ndina broti ndirakwenderia kuria mwena wa Matu ndirakwenderia ciringi 130 na haria mugunda uyu ri ni ndagika 20 kuma Matu town na ni handu hega hakuhi na bara na kundu kuu kwina thitima na kwina mai na ni gwake nduragura ati kundu weru-ini ni kundu gwake kundu guthaka muno ukugura na useto kana urime tondu ngwiraga tiri wa kundu kuu ni mwega muno nginya kurima wenda gwikira mai mari o hau no kuingirio no kugucia na ni ngwiraga mai ukuriha kwa kanje go ciringi 7,500 muci waku ukorwo wina mai thitima cikirio hau no kuguithia na maundu macio mangi mothe mabataranagia uguri-ini wa migunda mekuo okorwo ni security iko top mugunda ndirakwirira hakuhi na gatau nike hau uguo ti ati ni kundu rathi ati wagage nduka aca ni kundu kwega muno ona wenda gwaka muci wa guikara kuko chonjo kabisa broti ici ni cia 50 by 100 na ni 50 by 100 itinitio ikaihura oro wega ka icio ngakwenderia ciringi 130 for cash buyers inyu muragura cash na we urakigwa nduri na mbeca icio no wende kugia na mugunda uyu wina kindu ta 50 na ni ukuhota kuriha na mieri 6 ni wira gwa mbe igirire 50 balance urihe na mieri 6 no ri we urakigura na installment plan ciguka ciringi 150 na thutha wa mieri 6 gakiheo taito yaku mbeca ici ndirakuwetera ni including title deed so ukuhura na beno ya thimu 0715999909 mwaranirie na Mr. Kamori na mwakiaraniria nake we ugikorwo ni wakigira na kamugunda gaku na broti icio ndire na nyingi ndina nini muno makiria muthenya wa umuthi ndina mugeni wanjerera kuma mwena wa Naikuru kundu gwitagwo Bahati eti gukujirire okay na ni agukorwo agituhe rugano rwake na ni ngwenda wikare hu nigetha tumuthikiririe na tana kiambiriria ni nyendaga kuga ati maundu maria marathi kwario haha undu wothe ukugwatwo haha ti murugamo wa Simon K na ni murugamo wa mugeni uyu wakwa na ti murugamo wa timu ino yakwa ni murugamo wake we mwene na na ni tuthigetikiririe rugano rwake na Ngai wa muya murathi mugithiguthikiria so mugeni wakwa we karibu sana na ni ngwenda wambe ukirithie eroreri kana subscribers ya itu mere maritwa maku na kure umite haswa niguo andu aria magikaraga kuma kuone makumenya ari riu tugithi na mbere na oho njui oho ndi ati ni henaga right of reply wewe hau ngithikiriria rugano ruru korwo hi no igue ni rwathi kinyume na uria ui ni nguheaga right of reply kana hihi no wende gutariria makiria ma uhoro urio kwario haha you just call me kana utuhurire kugerera namba eno 0724 333 313 na nitugukena muno so we karibu sana geithia arata aitu no mere maritwa maku tugithi na mbere riu thegio muno Simon K ni gukorwo unyamukirite karibu sana ti undu wa kawaida ni ndamugeithia inyuothe eroreri kana fans a TV no ya Simon K na bere ngakena ni gukorwo nginyite handu haha gukorwo ngeiturura maundu maria ngoretwo ngigerera hamaretwa njitagwo Miriam Wanjiko kana nyina young boy okay ngaciarirwo itura ria Naikuru Nakuru County Bahati constituency
Kũu nĩkuo ũciarĩirwo? Itũra rĩa Kabatini. Ngakũrĩra kũu na ngathomera kũu. Okay. Kuma harĩa ndatuĩkĩire nĩ ndaciarĩrwo itũra-inĩ rĩa Kabatini. Ndareirwo nĩ mami witũ etagwo Neri Wambui wa Gĩthae. Okay. Na ngĩkũrĩra itũra-inĩ rĩu arĩa makĩnjũĩ a itũra rĩu nĩ ndamageithia othe. Na nĩ ndacokire ngĩtuĩka nĩ ngũingĩra gĩthomo-inĩ gĩakwa na ngĩthoma wega kuma class 1 gũkinyĩra class 5. Ũciarĩtwo wĩ ika? Tũciarĩtwo twĩ ciana mũgwanja na no gwa thaici tũtigarĩte atandatũ he wĩrĩgĩte kũhurũka. Okay. Mweri wa ĩrĩ this year. Nĩwe mũkũrũ? Niĩ nĩ niĩ mũnini. Okay, okay. Kumania na hau ngĩgĩthoma ngĩkinya grade 5 ndiamenyire ũrĩa gwathire nĩ ndatuĩkire wa kũrwaraga. Okay. Ngagũaga itekwĩmenya na ngaikara kahinda kanene mũno ngĩtuĩka wa gũkomaga thibitarĩ na ngĩtuĩka wa kũrwara kũndũ rĩu nginya ndingĩendire kũigua inegene. Cukuru ĩgĩtuĩka nĩ arema ndĩ class 5 na ngĩkinya handũ ngĩgũrũka na ngĩgũrũka. Kũgũrũka tatarĩria wega hau. Ndarwara ndatuĩka wa kũgũaga mũrimũ ũtonekaga. Ngĩtuĩka wa kũgũaga ndirenda kũigua inegene kana ona gũkorwo rĩngĩ handũ ũrĩa mũndũ aiguaga ta handũ mũndũ rĩngĩ nĩ aria kaũndũ kahana taga kũingĩ. Nĩ ndarĩagwo nĩ mũtwe mũno na rĩrĩa mũtwe ũcio wandĩa mũno nĩ ndatuĩkaga nĩ ngũgũa. Nĩ ndathire ũguo ngĩkinya kũgũrũka. Wagũrũka nĩkĩ wambia gwĩka kana andũ mamenya nakĩ nĩ wagũrũka? Ndagũrũkire biũ rĩu ngĩanjĩrĩria kũrogotaga maratathi. Wĩna mĩaka igana rĩu hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kĩndũ mĩaka 9. Ngĩanjia kũrogotaga maratathi ngĩanjia tũvituko ndingĩendire kũmũkora handũ mũrũgamĩte ũguo na nĩ ndagĩtuĩkire wa gũkomaga thibitarĩ hĩndĩ ciothe. Na ihera iritũ mũno ndakinyire kũhe mũciari wakwa ewe mami witũ tondũ nĩ ndakinyire handũ ngĩtuĩka nĩ nda lose memory. 27 hĩndĩ ya crashes ndiemenyaga ona ndielewaga. Hĩndĩ ĩyo 27 niho hakinyire handũ ngĩgĩtuĩka mami witũ rĩu nake nĩ akorwo rĩu mathĩna nĩ maingĩhire. Rĩu kũrĩa nĩ thĩna okorwo nginya nĩ thibitarĩ nĩ thĩna. Baba witũ matiganĩte na mami witũ niĩ ndiamũkorereire. Njokete kũmũmenya thutha ũcio na thutha ũcio rĩu ndĩramũmenyire juzi. Na rĩrĩa ndageririe kũmũkinyĩra rĩ augire ndanjũĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ndarwaraga rĩ nĩ akoragwo rĩngĩ nĩ andũ a wendi mwega nake rũĩ mwana waku ahana na rĩngĩ agagĩtuĩka nĩ agũra ndawa rita rĩmwe. Ndatũra hũthĩraga ndawa cia kũhoreria mũtwe nĩ gũtũra ndĩagwo nĩ mũtwe. Nginyania mũthenya ũrĩa ndatuĩkire nĩ ngũthiĩ gwa sister yakwa gũgagĩtuĩkaga nĩ meciria mangĩrire meciria marĩa itakĩũĩ marĩ marĩkũ tondũ ndarĩ kairĩtu kanini mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire gwa sister yakwa no igua ndiremenya na ndirĩ nginya memory so ona ingĩaigire ũngĩanjĩrire ũndũ within ihinda inini nĩ ndakoragwo ndiganĩirwo ũndũ ũcio. Tondũ rĩrĩa mũtwe ũcio wanyita na gũtuĩka nĩ ũkũndĩa rĩ ndiamenyaga atĩa kana atĩa. Nĩ harĩ ka brother gakwa karĩa rĩu kanini niĩ ndĩ mũnini harĩ airĩtu he brother yakwa rĩu ũrĩa nĩwe last born. Nĩ ingĩamwĩrire okangwĩre kaũndũ ndĩ mũrũme. Nĩ ndakinyĩte ona ndĩ kairĩtu kanini. Okangwĩre kaũndũ? Okangwĩre kaũndũ ngamũrũma gũtũ. Nĩkĩ rĩu? Ndiamenyaga. No igua rĩu hĩndĩ ĩyo mũtwe nĩ ũrũgĩte. Ndiamenyaga. Ndingĩendire kũigua mami witũ akĩhoya kana mũndũ okĩte gũcera gwitũ. Nĩkĩ? Tondũ ndingĩkwĩra Simon K nĩkĩ gĩakoretwo kĩhana ta kĩnyitĩte tondũ nĩ igua rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ mũgũrũki biũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩanguhĩrĩirie na gũtirĩ mũndũ wendaga kũnyona. Tondũ andũ makuhĩrĩirie nĩkĩ wekaga? Nĩ ndarutaga haro tondũ nona ndiakoragwo ngĩmenya atĩa kana atĩa no ndiendaga kuona mũndũ tondũ rĩu ndonaga andũ othe ti ta andũ ona ndingĩkwĩra ndonaga tarĩ kĩ. Niho ndaumire hau ngĩtuĩka rĩu nĩ ngũhũthĩra ndawa ngakĩhũthagĩra ndawa ciho ciĩtagwo Venobab rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Nĩguo ndathire kwa sister yakwa ũgĩtuĩka ũrĩa mũndũ rĩu akĩcera gũguo oneke meciria kana nĩ megũthonga. Nĩguo ndacamanirie na mwanake ũmwe. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana? Hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka 13.
tondu rathi thukuru riu hindi yo riu ndirathie cukuru tondu cukuru ingi igwire inegene ni ndakinyaga kuhura nginya arimu ni ndakoragwo ngia desk na kuhura arimu mwarimu angi akorirwo agioka gubundithia ndirenda kuona ciana iria ingi to riu ndire sawa mutwe ni urugite ati ukahura arimu ni ndamahuraga tondu angiokire guthomithia ni ndakoragwo na hinya extra hinya ungi utaerewekaga ni hinya uriku so ndahota kuoya desk na gukorwo ni ngukora mwarimu blackboard-ini agithomithia na after gwika uguo ndeka ri no kugwa na ni ngonina ringi nginya thiku 3 ngokira ndi thibitari thiku 3 tari wokira ugekora thibitari ngekora ndi thibitari ni ndagereire muturire muritu muno no riria ndatuikire ni nguhuthira ndawa ndambire ngihuthira ndawa ciho cietagwo Telgeto na ni ndacenjirie mwiri muno kundu ndageire ironda ciari nyingi muno ona ndungiendire kunyona mwiri wothe mwiri wothe na ni ngucoka riu ngathi uguo ngithii uguo ngithondekagwo ngicenjerio ndawa ngithii uguo na ngikinya kuhona kundu nginya riu andu itura makinyite gwika mucango na gugatuika ndwarwo deliverance tondu ni murimu ona umuthi uyu ndaumire umenyekanite ni murimu wa muthemba uriku niho ndathire ngicamania na mwanake umwe thiete kwa sister yakwa hindi ria itangiririkana yari iriku tono igua memory ni orire na ikiura piu hindi no riu ndirarwara ndathire ngicamania na mwanake na mwanake gugituika ni twendana no we ndawe ndiui tondu ni ona kumenya ati riria ndaciarirwo ndramenyire ndikitie kuoya nginya gibandi na gukorwo ngiririkana ati ng'ania ri witu ndiratuire njui ona muthio itura maugaga ni gwitia ndeteire tondu tucamanagia na mundu akanjuria ng'ania ni uramenya aca ndirakumenya ona nduri wanyona aca ndire ndakuona no unjirire no kinjira kwa nyina ng'ania ri ndiamenyire andu tondu hindi ria ndari menye andu ri memory niguo yorire so ndiamenyaga atia kana atia ni kuriganirwo niguo twacamanirie na mwanake na tugituika ni twendana na ni tuguikarania na riu ri mwanake uyu mwacamania nake ri ni aramenya uria uhana ndamenyaga tondu ona hindi ria ndio ndra misbehave ndirakihuthira riu ndawa kiri itari ndiri na memory so kaundu gothe ka happen ndiramenya ni ndagikinyire ni tuguikarania na mwanake uyu nake riu mami witu tonyo thina uria ndinaguo ndatua gwika undu ndiakoragwo na ndagika ya gwicokera haria mutwe warehera thina na mutwe ucio watua kundia no andiaga undu itakoragwo ndingehotire kweji control tondu timira thibitari mami witu ni aregire kihiko kiu tondu mwanake ucio nake ndari warika riakwa ari mukuru no akiraga kihiko kiu ona ndiamenyete uria kwakoretwo kwa happen ndari muritu ngiuma kuo kwa mwanake ucio tondu already ni wikarite gwake already ni ndaikara kindu ta wiki igiri ndari muritu ngiuma kuo ndauma kuo ni anginyirire na mami witu ni amwirire ma henda mami witu akimwirire mari mwanake ni agithire agikihikania no agigituikania ritubuatagirira ututaithia uguo ni ndathire na ngihana riu tigano kuriagwo ni mutwe ri na ndanywa ndawa undu ucio kahana ni wahorera ngario ni mutwe ringi ni gukoma thibitari no riu ndira misbehave ni ndathire ngicamania na mwanake ungi riu no wagia mwana ni ndagia mwana na ndaikara mwana wakwa wa kindu mwaka na nuthu arorete miaka 2 ri ni ndacamanirie uria riu ni mwatigana piu uria ni twatigana fiu riu we no riu thimu egukorwo akihura ciakoretwo ciaumira na no igua sister yakwa hikite ni iba yakwa ni maneighbors riu agakiuragia tuikaraga atia gakiro ni wega mwana no mwega uikai mutangikijokeria mwana ucio ndakana kiurage mwana wakwa na keriu mami witu akakiuga mwana emoko-ini mega niguo ni ndathire uguo uria ndirathie ngimenyaga ngikiona ndingihota gukorwo ngiikara mucii ona kana ndi murwaru ri no nginya muturire wakwa thie na mbere ni twacamanirie na mwanake ungi thutha wa kindu miaka 2 miaka 3 riu wigi kwanyu gicagi kana riu ndi gwitu gicagi riu hindi yo ni kurimia ndakoretwo ngirimia to ndahuraga kabara twacamania na mwanake ucio ni twatuikire ni tukuhikania na tuikaranie riu hindi yo nduri muru ni aheirwo theru wakwa wothe ni mami witu na akiwamukira no akiuga ndekwenda aciari ake makorwo makimenya rugano ruru ni ndagikinyire ni tuguikarania na tukigia mwana wa keri kairitu ni ndakirire eka kaundu ni akoragwo ringi akanyita indo akendia mwari makanyita irio akendia
Rĩu mwanake ũcio. Okorwo nĩ indo cia nyũmba mwagũra akanyita akendia. Nĩ ndatuĩkire wa kũrwaraga mũno, o thutha wa mĩeri 2 ndĩ thibitarĩ na nĩ ngũkoma wiki nginya wiki 2. Thutha wa mĩeri 3 ndĩ thibitarĩ na nĩ ngũkoma gwa kahinda. No aciari ake matiamenyaga kĩrĩa gĩthiaga na mbere. Rĩngĩ ndakoma thibitarĩ nĩ marĩũka kũndora, nĩ magacoka nĩ makandĩhĩra thibitarĩ, na nĩ tũikarire ũguo mwaka ũngĩ na ũngĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Ndĩ mũrwaru mũno atĩ nginya ndiahota gũkua mũtũngi 10 liter, ndingĩatũrĩire rũkũ, no ngorirwo rĩu maĩ harĩa ndĩrathiĩ kũhũrĩra nguo maĩ me hau, okorwo nĩ ngũ nĩ ekũnyunĩra tondũ we nĩ arahithĩrĩra thĩna wakwa. Thĩna ũrĩa nĩ wakinyire mũno ũgĩzidi, tondũ angĩekire kaũndũ kanini nduĩke nĩ ndarakara rĩ, no kũgwa ndagũaga, na ndarĩkia kũgwa ndĩkora thibitarĩ. So nĩ ndakoragwo ngĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno tondũ ndĩkoma thibitarĩ mwaka maita 3. Ndauma thibitarĩ ngũikara rĩngĩ mĩeri 2 mũciĩ ngatuĩka ndawarwara, nĩ ndacoka thibitarĩ. Ndauma thibitarĩ ningĩ ngaikara mĩeri 2 mũciĩ ngatuĩka ndawarwara, ndacoka thibitarĩ nĩ ndakoma. Nĩ hakinyire handũ aciari ake makĩnyita mũgũnda makĩendia, mathondekithie, tondũ rĩu nĩ ndarwara mũno na matiramenya nĩkĩ kũrathiĩ na gũtirĩ mũrimũ wonekaga. Nĩ erire aciari ake ũrĩa ũhana, aciari ake ũrĩa ũhana ndarĩ amera, no aciari ake nĩ matũraga moragia kana mũirĩtu ũyũ, tondũ nginya kwao matirĩ mahota gwaka nyũmba yao nĩ kũgweragwa, no akorwo rĩngĩ nĩ kĩũndũ gĩa kuma kwao, nake akamera kwao no anga magĩte gwaka nĩ mathĩna. No ũmane atĩ mami witũ akoretwo aremetwo gwaka nĩ gũkorwo nĩ ndanyuaga ndawa cia goro mũno, na no igwe ndĩrakoma thibitarĩ kahinda gwa kahinda. Simon K nĩ twakinyire handũ mwanake ũrĩa ngĩtuĩka ndoha nda ya 3. Hĩndĩ ndohire nda ya 3 nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndawa ici mũno. Rĩu nĩ ndĩradimitwo ndagĩka o yothe, ndĩna ndawa ici ndanjirie kũhũthĩra ndĩ kairĩtu kanini, na ici rĩu ningĩ ndĩrauma nacio thibitarĩ. Rĩu aciari nĩ mamenyete nĩ ndĩagwo nĩ mũtwe ũtarĩ wa kawaida. Nĩ hagĩkinyire rĩu handũ mwana nĩ aciarwo, nake agĩciarwo ena wathe. Atĩ ndangĩka ũndũ, joint ciake itingĩka ũndũ. Koguo rĩu mwana agĩtuĩka nake nĩ agĩa na clinic yake. Ndathiaga clinic yakwa Tuesday, ya mwana ngathiĩ Wednesday. Hĩndĩ ndahotererio nĩ mũrimũ ũyũ ndatuĩka ndakoma wodi, ngiuma wodi mwana ũyũ agacoka. Simon K nĩ gwagĩtuĩkire nĩ ngũingatwo, ihinda nĩ rĩakinyire. Nĩ mũthuri ũyũ rĩu. Thĩna nĩ wakĩra nginya aciari. Thĩna nĩ wakĩra, na rĩu niĩ nĩ ngũingatwo. Tondũ mũrimũ ũyũ ndũraereweka nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Nĩ mendia mũgũnda ndageria gũthondekerwo thibitarĩ wa Nairobi Women nĩ kwarema, ndagĩkinyire ihinda ngĩingatwo. Hĩndĩ ndaingatirwo. Hĩndĩ ndaingatwo tondũ mũrimũ ũyũ ndũraere. Waingatirwo na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kwĩrwo umio thi? Akinyire handũ akiuga we ndarĩ na tũburi mũthuri, we ndarĩ na tũburi twa andũ erĩ, na ndarĩ na mbia ici cia mwana arabatarania gũthiĩ India. Nake mama wake akiuga ni ndingĩgĩikara nawe tondũ na rĩu nĩ akinya kumbũrania thiri ĩrĩa ngoragwo ndĩ mũrwaru, tondũ nĩ akinyire kwĩra aciari ake mũirĩtu akoragwo mũgũrũki, nĩ ndawa cia kũhorerio gũrũki atũraga ekaga atĩa ahũthagĩra. No tondũ nĩ ndamwendete nĩkĩo itamũheire thiri ĩrĩkũ, nĩkĩo itamũheire thiri ĩyo. Niĩ nĩ ndakĩingatirwo na ngĩthiĩ. Ndacoka gwitũ, ndiacokire gwitũ, ndathire kwa mũtumia warĩ njirani wetagwo Nyinanja. Itũra no igwe nĩ manjũĩ ũrĩa ndatũire ndwarĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ndarwaraga mũno maita maingĩ mũtumia ũcio nowe tu twahotanaga nake, tondũ na ingĩagũrũkire ona njike atĩ ona nduĩke gũteng'erania na banga. Ta ndarĩrio ũrĩa maũndũ marĩa wekaga weka atĩ nĩ bipolar kana nĩ maũndũ marĩa ndekaga gũteng'eria andũ na banga? Ndiendaga kuona mũndũ, ona mwana ndiendaga kuona. Ndonaga tu andũ othe tarĩ, na ndingĩkũya kando na tarĩ ngoma kana tarĩ kĩ, tondũ hatirĩ ũndũ ndonaga ũndũ mwega ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ona mami witũ ingĩakorire akĩhoya kana ngorwo harĩa nyuma ngore akĩhoya, nĩ ngũmũthekerera theke njoke nyume ngũthiĩ kũrwarĩra kũnene rĩngĩ. No ũndũ ũyũ wokaga ũgakũnyitũkia atĩ nĩ ũndũ watũraga wĩ naguo? Aca, nĩ mũtwe wandĩaga o rĩmwe, na harĩa rĩu ũkũndĩra rĩ wande rĩu ngahana nĩ ndagũrũka, ngagũrũka biũ, tondũ mũtwe ũcio wandĩaga ndaiguaga wanjĩrĩria haha, ũgathiĩ ũkĩte harĩa ũgũthiĩ kũgomanĩra rĩ ngaripũka. Nĩ ndagĩikarire na ndĩ kwa mũthuri no ngwenderea na ũndũ ũcio. Rĩrĩa ndeciria mũno mũtũrĩa no igua kũndĩa ndĩtĩmĩra wodi, no hena thiri gũtirĩ ũĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere.
ndakiumire kwa muthuri na gikiumburania thiri ngoragwo ndi muguruki na ndingiagikanire tondu ma ningiwi thina ndui ti mundu witagia na ni gwikora ndekorire ndathire githie na ciana ciakwa ciothe na wathi thibitari ri wathi warorwo wekwo ma CT scan na kiki maugaga thina niki kana ni meciria niki meka maugaga ni gwiciria ndiciragia muno ndibati gukorwo ngiciria muno kana yani ndibati gukorwo ngirakara kana ngene muno ni meciria makwa anga mauga tari meciria matakuaga maundu maingi tono igwa hatire murimu wonekaga ona nginya ngikauma kono igwa nego kinya guthonde makiendia mugunda mathondekithirie na Robi Women hatire bado thina wonekire ona kuria na Robi Women riu niguo nguma kuo ngacoka guku kwa mutumia uyu jirani witagwo Nyinanja ngikara kwa Nyinanja ngiuria Ngai ona korwo ni ngurukaga ri tondu ni ngoragwo na kahinda na ndawa ici huthagira ngikario ni mutwe ingimenya mbere njigwe ni ndagia na dalili cia kurio ni mutwe huthire ndawa ici thina ucio ndunginyagira ri ndigucoka gwitu kuongera mamitu meciria because ono muthi ndari ahota gwaka gukorwo agiaka tondu ikarite ndi ward aikarite kana gaka gakwa kanini ke ward na thaa ici gatingi kirondo ni mwenyewe ndingi kirondo ndariraga muno na mutumia uria gituika wa kunyitirira gituika ni ngwikomborera kanyumba ngikombora kanyumba handu hetagwo Ahero ngianjiriria wira wa kururagia Meroni Kware ngiuma hau ngithie ngite na capital ngituika ni ndirugaga thamaki ngiuma hau ngithie ngite na capital ngituika ni nguhota gukombora tumigunda na kurima ni hakinyire handu ngiuga murimo uyu ri riu rende ndauma kwa muthuri ndathi kwa Nyinanja ni ndaugire ino ni ngoma no ngimihe na bathiri hatiri hindi ikanjeherera nie ne gutura muo na mwana wakwa nie gutura muo yari ona mauga matire na tufuri ri hatire na thina ngukua ndi na witikio Simon ndoire kandi iria ciakwa ciothe kandi iria ciothe cia mwana na ngicicitha ndacicina ndanjiriirie kweruhothio ta mundu ena murimu wa ngothi mutumia umwe niguo anjirire ndugakue ngoro thie thibitari witagwo Kiti urore kana he undu ngitaithika ndathire thibitari wa Kiti riu no igwa riu hindi no ni ndirendia ndiroruria Meroni kuma rege weruha mwiri ni undu wa gucina nyamu ici riu hatakire ndawa riu ndirahuthira tiga o iria cia mutwe cia kiambiriria wacina nginya ndawa ndawa ici ndirahuthira ni ciakwa cia mutwe ndina cina no ni ndacina ici turahuthira cia kuheo kuma thibitari ndacina ciakwa cia mwana makandi ndetikie either hone kana ngikue ndiagikuire ndanjirie kuhana ta ndina murimu wa ngothi mutumia twamenyanite itura riu ri ndiari kuraihu na gwitu niguo anjirire ihi ndugakue ngoro thie thibitari wa Kiti kuonekana he undu megugutaithia ndathire thibitari wa Kiti na ngikiandikirwo indo iria ndiriaga na niria ndandikirwo ngigituika ndagitari wa mwana uria wako kiuga ngikorwo ndina witikio ni nguhona ri na indo ici ndandikirwo ri ndiandikirwo ndawa ndatariria ndagitari onake nie kuhona ndandikirwo iria gikombe itumbi rimwe na umena 25 grams tondu thia thoko muthenya kugira Meroni ri ndatuikire riu iria gikombe ri ndandikirwo ngirathi ndinyuaga ngirathi ngahe mwana wakwa riri ri iguru ria kuihuriria gikombe iria kiria itumbi ngagura meri ngaria rimwe riri mwe ngarugira mwana ngatinania maita meri akaria nuthu umuthi rucio akaria nuthu ni ndaikarire uguo tukire guko ihinda ria mweri umwe tugicenjia ngituika riu ndatuika healthy riu ndirahota gukua mai ni ndirahota kwirutira tumaundu twakwa mwana wakwa agituika mwana waregete kumera magego ni mamera mwana tahotaga guthie ni anjia guthie ni ndathamire itura riu to riu ni ndona mwana utararugamaga ri ni anjia kwirugamia kuhanda yani tumaguru riu ngiona ni anjia gutuika health ngihama itura riu to ndingehotire gucenjia ciana ciakwa cukuru ici ingi ngicoka itura ria handu hetagwo Karunga ngikienderea riu nie na wira wakwa wa Meroni wira wakwa wa kwendagia thamaki ni ndatuika riu ona kurima ni ndirarima ni nguthie ndaumira ringi okorwo ringi rira itanathie gibaro gia kurima ndinona mundu anjitira gibaro gia kurima ri ni nguma Meroni njoe tukuo twakwa ndanjitie riu kuguraga tukuo ngoruria ngauma hau ni nguthie njamanie na avocado ngagura avocado ngaikurukia na ikuru tauni thoko na muturire ukihana no acenjia na tugiikara muturire wari mwega muno
na ciana ciakwa riu ngitigirwo o ndanegena mutwe niguo ukundia muno no riu ona direciria uhoro wa ciana tondu madagitari ni mauga ndibati ukorwo ngikara na ciana no njike ciana uru kuringana na resort iria cia kiumaga cia tindi muguruki ndagikaria na ciana ciakwa wega muno nginya igikinya handu tuikarite na ciana icio muno kana kamwe kauga first born akanjiraga mam nduga kakangi karari na kira nikacokire raini biu riu kau nigacoka raini biu riu ng'ang'ana gukahe riu indo ici ndona ciatuma gokire riu nikega na ngithie cuguri ciakwa riu na ndigeire mundu ri tikana kena thithi tukarikitie cindano ya mwaka na mieri 9 na kilo 5 no riu hindi riu ni mwana mwega no ngirwo ni mwana wari murwaru ri ndungitikia iri utigani andu makimwe na moyo uri ahanaga na uri ndahanaga ona ni riu ngerirwo ni ni ri ndacenjetie na ngatwika held na ngakorwo mundu mwega to ni ndoragia ciana ici ingi ngaciuria riu ri no anini tondu kau kamwe kari na thari gaka kagi kari class 3 riu uria mukuru kamoragia ni mukwirire itumbi riri ngwe tondu muturaga cukuru muriraga o mworio niki mami witu thibitari mwana witu thibitari ni mukwenda itumbi riri kana iria riri murie ithwe tukue kana ni mukwenda tuhone tukamutaithia tutaithanie ciana ciakwa itiariraga kindu ngiria kana ngihe kana gaka kanini twathire oguo tuikara maisha mathaka muno riu ndahota gukombora tumigunda riu ni ndatigana na thamaki ndatigana kururia meroni kware riu ndugamite na kururia nguo ngithi kururia nguo ngona avocado ngagura avocado ngaikurukia marigiti thoko ya Naikuru hwaini ni ngithie kururia indo ciakwa ni nguthie ngona nyeni na nie mwenyewe riu ni ndirekombora migunda ni nimite nyeni ni ndirendia thoko riu ngihana na ndamenyeka thoko eno muno riu ona ri andu maranjuiri tutingioranirie nie nawe kiuria no ringi ni gukora ni ndahithukirwo ni mutu ucio ni wandia to ni ngiuiri ngamenya riu ri ndingenda thina uria ndirari naguo kuigwa Ngai ni andutite haria kirathi-ini kia guruki ati ndigeirwo no kuriagwo ni mutwe ni andutite haria ndingenda gucokera ngakinyuhuthira ndawa na ngatengera muno thibitari hite undu uria utaneka atia to ni ndendete ciana ciakwa muno niguo ndaikarire ndi class 4 riu ni ihinda ria kindu riu miaka 2 kwa class 4 kana gakwa ge class 4 gaka gakururi gaka kangi ni kaingira wanu ndaumire hau gakanjiraga mami ndiraigua mugambo ndi toro uroka gaka gakuru gefo uroka na rucini ngaigua ni rwimbo na ngetera njigwe kahe mundu ukaina rwimbo ru ngaga ngimuria riu kwenda atia kanjiraga ndora studio tungabishana ngamukararia tukabishana hindi imwe ni twagianire muno akanjiraga mami he rwimbo ruroka matu-ini makwa ati Ruto uria president witu wa Kenya ni William Ruto na no nyende undaithiririe uri ingimukinyiria ndumiriri iriku ni ndadigirwo ona ndingiririkana tondu bado hindi ona ndiacoketie memory ndiacoketie ona memory yakwa ti ona thaa ici ndiri acoka ati gacoka uria guo toni ona kwi ndu ngirakenjiria ngwandikire ritwa cap dioi ona ritwa cap ona ritwa riakwa rirari thina ona nie kumenya ciana ciakwa riria ciaciarirwo no muthi ungithie handu thiaga nguite indo ni gukorwo ndire ndacokia memory ni twakigianire muno ni ndaumire hau ngithie town ngikiuga ni gwetha studio Inoro station ya Inoro kana Kameme kana handu tu ingitaithĩrio at least mwana uyu wakwa ri giki gikiri thiini wake kimugire uri tukimenye nikio ki ni ndathire ngicamania ndathire Kameme ri ndatumirwo kwi mundu wetagwo Mwaura wa Upendo ndakorire Mwaura wa Upendo na hari ari ona muthio ni njiraga Ngai amurathime tondu ni athikiriirie twina mwana wakwa na ni atutwarire studio na agiturugamirira na hau niho mwana wakwa atwikire ni ekurutira rwimbo rwa mbere ainaga ndugu zangu ni rwa gospel ndugu zangu thutha wa thikũ cigana ona niguo gucoka riu ahimize uhoro uria waruto ngamwira maundu mau ti maundu megai nake akanjira nie ni kwirwo ndirerwo no ndu ucio ni ungire muno uhoro waruto arakwira atia araigua mugambo oroka na rwimbo Ruto niwe gutwika president witu wa Kenya ni ndamakire muno tondu ona Uhuru ari o gitiine na yani nuona uria mundu amakaga ukuri riu mwana uyu andoria ku ndagire na ciuria nyingi muno
na mwiroreri wa Simon K ndingionire mundu akunjokeria kiuria giakwa ni ndakinyire handu ngioya mwana uria ngimucokeria maura upendo agitucokia o studio area yetagwo Kings Recording tugikora mwana ke wetagwo Jimo Jimo ake watwamukira studio ndirihaga kiria ndona Jimo agiturutira rwimbo mwana uria akiwaina rwimbo riu rwa Ruto na agikimwira William Ruto kanyanga kama ndovu nguruma kama simba na rwimbo ruria tukituika ntwarekonderwo na Ngai akihe mwana uria favor kugia andu marenda kuigua ciugo ici kuria mwana uyu araciruta nitwanyitirwo guoko ni mundu arugamite gwitu giti kia MCA etagwo Sagikwa Sagikwa ni atuoire na agituika hali arathie campaign ni arithiaga na mwana uyu na niguo hindi imwe athire kiria Lanet police station agikora Ruto ni agukaga kuhingura police station niguo agituikire hindi MP witu ari Kimani wa Ngunjiri niguo agituikire aini othe meku tondu ni meyumirite ingi mabangeraini hagia no rio gucagurwo ukuinira William Ruto hindi o ari deputy president hindi ria mando mathire mainite ri andu raia ni acagurire mwana uyu riu young boy tondu riu aina ahirwo ritwa young boy hindi ria acagurirwo ni atuikire ni akuinira president Ruto kijana hasla tunakupenda sana mtetezi wa Wakenya wote umejumuisha jumuiya yetu na hakigia mundu ayumiririe akiuga ni egukorwo agiteithiriria mwana ucio gukorwo akimuthomithia tondu niona ni njata ya bururi na niguo yagikinyire hindi president Ruto nioka mwana uria agituika ni egucokera rwimbo ruria mbere ya president akirucokera na president agikena muno na andu magikena muno tondu andu ni mamuiguaga riu riri Sagikwa aragithie campaign ndaratiga mwana uyu no mwana ni aregete kuinira Sagikwa we mwenyewe we augaga afuataga mugambo uria athie naguo kumania na hau hindi reinire president witu ni akenire muno na uhoro ucio githira na niguo irwo ni TV ehoitagwo Uge Media ndiari na thimu ati smartphone koguo hatiri undu ingiekire riu ni ndonagira mbica iria thimu-ini kuonio ni andu tarora mwana waku mwana uria ni umire hau ningi agira kunjira mami hena mugambo ungi uranjira gavana witu ana Ikuru ni Susan Kihika mami ko tangigeria muno uria ingihota gukorwo ngikinyia ndumiriri ino nigetha ituike ni kunjeherera ni ndagituikire o uguo tugithianga hakigia o andu uguo twathie event-ini gutie gikoragwo ringi ni murathie handu mucamanio ni murathie mwana uri hakagia na andu marathie mamutindikite agikinyira Susan Kihika kimukinyira ria mbere na akimuinira rwimbo rwainire Kenya no itu ndirenda kiguoya irenda njamberi urume irahota kwiribariba Susan Kihika wiyohe tuthie wira rwimbo ruu rugituika ni rwakinyira Susan ndatigitheirie ni awaikarire akinjira mami ndire ndiraiganira ndire ona ndumiriri ya gukinyiria Susan ni acamanirie na Susan itena ria keri akimuinira rwimbo rwinagwo kahinda ni gakinyu Susi Kihika thane na Ikuru county tuone maendeleo Susan ni akenire muno na akimwira ciugo icio raria angigikorwo ni Ngai ukuhete ciugo icio ri ingikaingira gitiine nawe ni ngatigira no wakinyaniria iroto ciaku kioneki giaku nawe ukinye haria wendaga ni agikenaga muno na ni akenagia andu muno touma hau mwana uria ni athire agigikinya kinjira ni ndigitie ndumiriri bado ni ndiraigua tukungirwo MP witu wa Bahatire ni mrembo na kazi Irene Njoki ngimuria riu ningi maya ri ni matuhuhu mariku riu ningi no uma kwi UDA we Jubilee ndugutuma ona turiuragwo mwana uria ni anjirire mami angikorwo ni Ngai ona twakua ngukua ma no nawe ugukua ma ndwara kwi ethoria ngukinyira uri Irene Njoki ndemutkinyiria ndumiriri yake nie ndaremirwo ringi kinyira Irene Njoki no cukuru iria thomaga ni ahotire kumukinyira ni mamwendete muno tondu ni amaceragira kaingi ni mamukinyirire na ena event yari mugutiari ciana ri kundu cukuru-ini ni athire na mwarimu mwiho wetagwo Mr Ng'ang'a na agithie ge performera
kiria ndumiriri iria tondu riwe akinyagia ndumiriri eta rwimbo agikinyeria Mrembo na Kazi na hindira kinyeririe riu niwe tha ici MP witu wa Bahati Mrembo na Kazi ndumiriri iria ri ni akenire muno na akimwira ciugo icio ri ndirakorwo ngeigua rakinyeria nduri angikorwo ne Ngai urakuhuthira ri ingekahituka ri ni ngaguteithia uria Ngai akahotithia na ndigire no wathoma ukinyanirie iroto ciaku ungienda atia ni akimwirire nie nyendaga thome nduike pilot wini wakwa kiheo gike Ngai ahete nyinage ndege iguru akimuria tha ici ungienda guteithia atia ni amwirire ndina thina wa guthie cukuru tondu thiaga cukuru handu haraihu muno akimuria riu ungienda atia akimura ingiona bike ri no njuge ni wega yatoire ciringi 3,000 agitwira akinjira thie nyongerere nyambe ngure mwana ucio bike kamwira maundu maki karite wega ndaumire hau na ngithie no igore hindi riu turi na tumaisha twega na ngithie na tukiendelea na muturire Ndagurire bike ni ndagurire ona muthi uiho ni ndathire na ngethera ciringi 3,000 ngiongerera ngigura ya second ya ciringi 3,000 ona muthi uyu bike iyo ri iho na ngiendelea na muturire wakwa na tugiikara maisha mari mega uria twagikarite tondu ndagithie biashara ciakwa ngeka atia na mwanake hana ni akinyia kuina hau ni aregire kuina ona ngiokire umwire nyinera rwimbo ngurihe auga akawe ndainaga ni ndumiriri arahetwo na ndumiriri ni arekire atia ni arakinyiria no riri Saimo undu wa kumakania ndio yatiriri giki kiari kiambiriria kia mathina ma muturire wa mwana wakwa ona nginyagia nie mwene tondu kumania hindi yo ri mwana wakwa cukuru uria ndamutwarite hindi ria campaign ciatwikire ni ciathira no horo cio ugitwika no wathira na Ruto ni akiingira na governor uria Susan Kihika ni ingira Mrembo na Kazi ni ingira mwana wakwa hanire aria marari aratake ta magaruruka matwika thu ciake kumania na arimu ginya itura ginyagia ciana ndudo wake niguko ndiamenyire uria gwathiangire tondu okorwo ni cukuru rigi ni agugithie no na riu muturire no anjia gucenjia tondu riu andu makitikitie hebia twaneirwo ni Ruto no gutire ciringi twanetwo ni Ruto kana tukaneo ni governor Susan Kihika maretikia amuinira hebia muraneo anyira nene acio hebia muraneo hebia turaneirwo riu kuria ringi ndiragithia kwendia indo gakora urathie kwendia kindu giaku gakinya guthukira hau niki tondu gutire mundu urenda gukugurira niki we ukiri na bia ukihetwo bia makiri na uma ni uhetwo bia no ni uma uria utari guo muinire anene atano twainire anene atatu twainire aineire William Ruto kimwira akanyange kama ndovu agurume kama simba amepeleka mwangaza mashinani wanampenda sana I love you Ruto tugishoka akiinira governor Susan Kihika agishoka akiinira MP thaici ni MP Irene Njoki Mrembo na Kazi ni MP wa Bahati hindiria riu twakiumire hau uguo ri mwana wakwa hindi ya campaign ciathira maundu mahana ni mahorera ni akirikia kuinira nene aya campaign ciathira riu tutiukiendelea na life itu ya kawaida twanjirie kuhana aria marari arata itu ni magaruruka na matwika thu citu hindi iria aineire Ruto kwi December date 15 na kebaba ni acokire undu uria riria wamukinyirire akigwa na agikua riu uyu riu akiri baba wa uyu riu twacamania nake nigetha mamu itu agatwika ni arega kihiko kiria tondu wa gukimenya ndikiri sawa ni akuire na uhoro ucio gikihana tawa kirehe thina ni kumakara makire ki no horo githira Saimo andu ni matukarurukire na magitwika thu mwana wakwa akikarurukwo cukuru gutire mundu urenda kumuona mwalimu acamania riu ni riu marona tatu ina bia mwalimu acamania nake no akumuria riu we mwana uria waineire Ruto ginya kiratuka kana cukuru kiratu gigitaruku ginya bagi ndungiona Ruto ndangihota gukugurira bagi Susan ri ndangihota nari ona gukurihira school fees mwana wakwa akainukaga ndio ginya ndarihite school fees ndarihite tondu riu muturire no wagaruruka kuria ndiro riu ndirathiaga ringi oko ni kwendia nguo rakora no gukwirorera marakwirorera utire ringi ona wathikiriria uria kwaria gukuria kongi uroria nguo mwana wakwa ineire Ruto na mbia iria muraheirwo
ngarigwo gucokia atia ngagikwira hatire mbia turaheirwo riu kaigua ngiakwira tiga maheni tiga kuriria ria angi magika atia makirira tugituika riu muturire witu no acenjia na no acenjia cukuru no igwa ari muria maroria mwana wakwa na ni hari ona nginya wakinyire hindi mwe kwi mucamanio wa muririe ndiho wigatagwo ni school fees ithe guthatire mundu waugire ni ari kurihagira school fees wakwa ruto gigikinya kumwira nie mundu ucio nema ni augire no ndimui itange muona ni ona ndiamenyire nginya ritwa riake ndimui na ndire ndacoka gukana muona tha ici ni ndihaga school fees na kiria ndona saimo muturire wakwa no akinyire handu ukigaruruka na wa mwana wakwa nginyagia handu cukuru gwatwikire no aingatwo cukuru biu ndu wa school fees ringi guthie na iratu ndaruku na ringi ticia cukuru ringi ndari na bagi na ni yagikinyire handu nginya last term mwana ucio ndanakorwo agithoma ndaneka nginya kigeranio turagikinya handu ni toingira this term tondu ndirageria okorwo ni wira kuria wathie riu ndakinya riu ndacoka cibarwa-ini handu tuthia guikara hetagwo riba wathie saimo muikarite hau andu mokaga mugacagurwo we nawe ni tuthie andu mokaga magacagurwo ringi ni gucagura naguo nginya tha 4 andu mokaga magacagurwo kaigwa mundu ringi ona akakwira na matharau riu we wikarite haha okiriria ria mena thina ati wina thina mundu mwana wake inire governor ri na tha ici ni governor ri akiinira president araina mathina ari angi makina mathina atia ndinge gucokeria ngakira gagikinya githaa riu ni giagithira ngainuka saimo igikinya handu ngiremo riu ni kurihira mwana wakwa cukuru biu last kiria second term yothe ndanathoma ona ndari kigeranio ekire this time yothe ndathomete tondu eguthie ringi agacokithio mucii maita matatu hagigikinya ena mbia marega kuriha hagigikinya handu ngagithie gwetha kuria ingiona uteithio saimo ngakinya kwaga uteithio nginya umuthi uyu Friday niguo ndathire cukuru ngikiuga ngigeria gugithaitha muno hendi akinjira he mwana wakwa Friday na Monday akorwo atari cukuru ndakiinukire na ngakigeria muno go try the best ngioneka ni nguona tondu ngirio mundu no nginya ngerie haha na haria nigetha mwana wakwa kiendere na mathomo tondu ni ndirona mwana wakwa haria ri muturire wake ni ukinyire no wathuka okorwo ni itura ri tondu agithiaga cukuru aneka handu ri na kiwikaine ni ainire ruto ni andu mena mbia ri kora ni atengeririo na mabanga ni etirwo muici tondu arathie cukuru atengeririo mabanga no andu itura riu makigaruruka na matwika thugutiri urenda gutuona na riu atengeririo na banga niki tondu riu kuroneka tari muici tondu athiaga cukuru na mutigethi gwe cifu muri foti kwa cifu ni tuthiete na hindi ria twathire kwa cifu ri cifu aje augire muthie mwethe okorwo ni basari mwana ucio on school fees na ni ndiratraite kwetha basari but basari ndiheagwo grade 7 ni ndageria gwetha uteithio na okay ndio actually basari turakorire heagwo form 1 form 2 na form 3 university na domena course utia gisucceed ngiuma hau ngikimenya ni nguikuruka wabici ya Susan ngigerie kuhoya uteithio hindi ndathire kuhoya uteithio magikinjira we thiugerie woneka no wone basari ni tukumenya uria tugwika naguo ndire ndacoka gukona atia kana atia tondu nona riu basari ndirikioneka tondu ndikiri nginya na muhuri ni ndakiumire hau uguo saimo ngagikaraga ngiriraga ngiuragia ngai ciuria tondu riu gutire mundu urenda gukuona okorwo ni mwana uri ngoraga handu ethikeire he karwimbo keho ngoraga ringi ndamukora akirira Kanjoe wa Macharia kainagwo umuthi uyu ri umuthi ni muthenya munene kwi ngai wa gucokia ngatho riu aturaga ugaga ni ngatho acokagia ni gukorwo ndumiriri ria hetwo ni ngai akinyiere ni akinyire na ndaigana gugaconoka kogwo ni etikitie huthagirwo no ni ngai riu ndakinya ngamwira riu ri warira ukinaga ri na nie ni ngurira kanjira ikara thi hau nguinire tondu ni njui ndurui ri ikara hau thi nguinire tondu ni ruheaga hinya na riria rwahe hinya ri ni ndirikanaga rungi rwa Pastor Ben nduragia ngikura ndoragio ni andu kwanyu niguo muri athini ri muci uyu kaumirira ku ngakigia na hinya ngamuria riu hindi iyo uraina cia nyimbo icio ukoragwo giciria atia akanjira ngoragwo ngiciria okorwo ni mundu takarangu kuringana na mathina maria augaga anagerera ngona hana takarangu kogwo ni njui muthenya wa ngai wa gucokia ngatho ri ni ukanginyira saimo ngakorwo ndina kiha kingi muno na ngakira kurira no na ndarira ri
ndikinyaga hau mwisho tondu ni njugaga riu ri ndarira na ndecirie makiria ri thanga mutwe uyu kwi hindi ningi urandia hakuhi mweri ngwa gucokerwo ningi nguruke ndaguruka ri ningi ciana ici ciarora ku na ni waigwa ni hakinyire handu Simon K ni nguremwo kuhe ciana ici irio ikioyo ni ici nini ikioyo ni andu a wendi mwega gitigwo riu na uyu munene icio nini no waremirwo gucihe andu a wendi mwega ariku cio ciambe cioirwo no mundu wacioire kuringana riu na situation iria turagerera ndathie riu agoka agakora ciana ici tire cukuru ciothe cie haha agikinya handu akinjira ciana ici reke ngutaithie kwa kahinda kamwira maundu maikarite wega riu kwa ihinda ria mwaka umwe ndikoretwo ndina ciana icio ingi ciana ici ni igiri ni igiri kau kamwe ge 3 ge 4 karaingirire 4 no agikoya kari 3 kau kangi na kwa gikoya kari nathari kau gaturite kena disability riu ni hindi ge kuingira wanu mwaka mugima niwe wikarite nacio na Simon ngeretie muno no ndiri undu ngoretwo ngihota tondu ona ndageria guthie ku ngietha wira ndiramake kuona wira ni wega tondu kahiga kani ugikire nako kana no ni njamba eno Mbona mundu araturendia munini ri ucio ni mundu ugatuika kindu kinene muno bururi-ini. Sasa habari yako? Mzuri. Mama amenipea stories zako. Unaitwa nani? Mimi naitwa Young Boy, jina ya usani na jina enye nilipewa sasa nikiwa mtoto ni Merit Sanfan. Young Boy. Ati jina yenye ulipewa ni gani? Merit Sanfan. Merit Sanfan. Ndio warutire ku? No dio ria ndeciria tondu aciaritwo hindi ya sherehe cia referendum ndiakwari na sherehe cia referendum katiba igicenjio ri aciarirwo muthenya ucio thaa 5 cia utuku riu ngionage kahi gafani ngimutua Sanfan icoka riu ngietha Merit ati gafani tondu ihinda riria ciarwo sasa maisha iko aje unaendelea aje? Mimi siendelei poa wakati niliambia Ruto mambo ikaribika. Ati hizo nyimbo zilikuwa zinatoka wapi? Nikiwa tu nimelala nasikia wimbo inakuja. Anza kuimba usiku naamka na anza kuimba. Asubuhi ikifika anaanza kusumbua mama nipeleke studio nataka kutoa wimbo. Hiyo wimbo moja ilikuwa inaimba aje? Ndugu zangu na dada zangu, njooni mumjue huyu Mungu, msipomjua huyu Mungu mna shida kwenda jehanamu, sini wasafiri duniani. Meri yetu imeshang'oa nanga, bado kidogo itie nanga. Yesu Mwokozi aje aturaki, alisurubishwa msalabani. Taji ya mimba akavarishwa, mijeredi akachalazo, ili mimi na wewe tuokolewe, sini wasafiri duniani. Meri yetu imeshang'oa nanga, bado kidogo itie nanga. Yesu Mwokozi aje atulaki. Nani alikuandikia hiyo? Hakuna mtu aliniandikia, tu ilikuwa inakuja kwa akili usiku. Hiyo umeandika mahali? Hapana. Haya. Na unajua hivyo vyote? Na unasikia venye ni wimbo poa? Yuko leo bado na message. Ilikuja ukiwa umelala? Yote hivyo ikakuja ukiwa umelala? Na hukuandika mahali? Hapana. Na hiyo ulikuwa unaimbia Ruto ilikuwa inaimba aje? William Ruto makamu wa rais, kijana hasla tunakupenda sana, mtetezi wa Wakenya wote, umejumuisha jumuiya yetu, sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguvu yetu, ili idumu jumuiya yetu. Umepeleka mwangaza mashinani, William Ruto tunakupenda sana. I love you Ruto, I love you Ruto, I love you Ruto, I love you so much. Hiyo pia ulisikia ilikuja tu? We? Na sasa? Wow. Hiyo ndio ulimwimbia? Na leo nyimbo hizo kali utakako kaka nako. Ulikuwa unazitoa wapi? Unasikia tu wimbo inakuja ukiwa umelala?
Sasa ni sauti ilikuwa inakuja ama ni nini? Ni sauti tu ilikuwa inakuja inaimba wimbo kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na mimi naamka usiku naimba. Asubuhi naamka naanza kusumbua mama nipeleke studio. Na Susan Kihika ilikuwa inaimbaje? Kenya no ito nderenda kegoya erenda njambere romera hota kwerifa rifa wera ne wera wera ne wera wera ne wera Susan jifunge twende kazi. We na wacha nikwambie wewe uko na future bright sana na uko na talent na hata ukiona mambo inaenda vibaya wewe utakuwa mtu mkubwa sana kwa hii Kenya. Amen. Na si Kenya peke yake. Worldwide. Juu kuna kitu iko ndani yako. Sasa ati shule ni nini imekuwa ikihappen? Sasa mimi nikienda shule, nikienda kama sina viatu naenda na sports. Walimu wanaanza kuniambia, "Huyu ni kijana mwenye alimbia yangu." Hata huyu ni kijana mwenye alimbia ya president wetu. Hata viatu hawezi nunuliwa, hata baga hawezi nunuliwa, hata school fees hawezi lipiwa. Sisi hata tunaweza kufukuza uende kabisa hata usiirudi shule. Walimu wanakuambia hivyo? Alafu sasa wakikwambia unasikia vibaya sana? Sana. Oh yeah. Na students wengine? Hao wengine wana shida. Sasa ulikosa hata school fees? Hata school fees nilikosa. Na si unasikia vibaya sana juu uliimbia president na hausomi? Nasikia vibaya sana. Shule ulikuwa unakuja namba ngapi? Nilikuwa nakuja 2 ama 1. We. Lakini sasa usijali, utasoma. Si ndio? Lazima utasoma. Mimi nimekuambia hivyo. Mimi lazima utasoma. Nikisema hivyo na watu watatusaidia. Na hii message lazima itafikia president. Amen. Si ndio? Leo ule. Mwana uyu no amwanya ndukamuoyo ugo ramuoya. Nena kindu thiini wake. Na ti kindu kinini, ni kindu kinene. Nyoranyita? Leo ule tucoke njoke hariwe ri. Andu aya maguteithĩtie uhote kana mwana uyu hote guthi kuinira president ri. Ndungiagicokirio kurio umerehe mundu ugitania kurihe tondu riu no menya president the moment ingira gite-ini ri kana ona governor aingira gite-ini ri governor Susan Kihika aingira gite-ini kana ona MP ri umenye riu mundu ucio na maundu maingi muno nona maundu maingi riu ndangithia ati aririkane ati heka mwana erite ni akarihira thukuru niguo utangirumirira undu ucio ni muri mwageria kurumirira andu acio ke twambiririe hari andu aya othe matutaithĩtie ri okorwo nta mwarimu ucio ndagweta ndari no taithio makiria wa hau akorwo ni ta ucio Sagikwa ndari no taithio makiria wa hau tondu ndahitukire ugo mutire mahota kurumirira undu ucio tutire twahota kurumirira na hindi yo riria ngeretie guthie wabici cia Susan ni moi mwana uyu cia Governor Susan Kihika ni moi mwana uyu muno no ringi uraigwa mauga okorwo ni cukuru makauga tutingitikira mwana ucio akorwo akiingatwo cukuru tondu ciari promise cia madamu angikorwo ciugo icio ni cia Ngai ri ni magateithia mwana ucio no hatire ikinya makoretwo makioya ugo mutihotete gukorwo mukimakinyira tutihotete gukorwo tugikinyira Susan kana ona William Ruto rais witu wa Kenya kana ona Irene Njoki MP witu wa Bahati ni MP mutire mahota tutire twahota kumukinyira Okay. Okay. Na njira o yothe. Gutire njira tutageretie na ni iremete. Tondu mwana uyu still ni arageithirie ogwo aragia na kaundu kange. Gagukorwo utuku kwi hindi kwagire na kiurugari kiingi muno. Agikira kuga no ende gukora gwakiariria andu uhoro wa cenjia wa riera. Na gituika ni ekwijunga na gikundi gyo cenjia wa riera riu ni muhandi miti muno na ndina bici ciake nyingi muno mahuritwo na thigari makihanda miti andu a climate change no na ria ndageririe gukorwo ngimwetherera aria ngijiunga nao ri tutire twa make no riu event ni cia miti gutiri akoragwo agitira bica ndina nyingi ena ka project ahoete kundu mucii kwa mundu tondu ahande miti ni gukombora tukomborete na agakorwo ni ahandite ndagite miti ta 1,000 ati miti 1,000 handa yake augire riera rirathukio ni undu wa andu gutiria gukorwo marengete miti hebu niambie hiyo nayo ulitoa wapi
Hiyo tu niliona juu iko joto mingi. Mara unaona hewa imechafuka. Sasa mimi nikaamua tu nianze kupanda miti. Sasa hiyo miti ulitoa wapi? Si nilikuwa tu natafutiria tu huko. Ati umepanda kaimwira mugoda munene atia? Akoretwo akihanda kuria ringi kwina micamanio handu wa mitire joine mitito-ini no project riu yake kuria muci uria hoete ri tumiti turia akoretwo akaumagira cukuru agoka agitumunyaga ona ni aheaga andu a county rigi ni ukana mingi ngero ii pereka kiama-ini upereke ure Madam Margaret ni aheanite miti mingi muno akiumira cukuru agoka agitwethaga githaka-ini riu twake ndagite miti 1000 ni hindi twi ga size uguo Wewe kwani uko na maono kubwa aje wewe? Na uko na knowledge? Hizo sasa zote unatoa wapi? Kutaka tu kushikanisha zote pamoja. Sasa wewe ukinini ukisoma vizuri unataka kukua nini? Pilot ni mpaka nikijua ndege, miti napanda, nabeba zingine kutoka huku Kenya napeleka nje na huko nje. We, sasa uko na miaka ngapi? 13. 13? Ulikuwa class 7? Okay. Sasa utasoma. Si ndio? Sasa okay, tuseme for example president aone hii nini unaweza taka kumwambia aje? Mimi naweza taka tu kumwambia tupatane ili niweze tami kusikia vile alisikia Jori Guruma na sasa nimegoja tu kuona akikanyanga. Ati unaweza taka kumwambia agurume na sasa mimi nataka kuona akikanyanga kama ndovu. Kama ndovu. Ati ulimwambia aje buimba hapo kwa kuguruma? Ruto guruma kama simba, simba kilala hudhani amekufa. Kanyaga Ruto, kanyaga Ruto, kanyaga kama ndovu. Na Susan Kieka unaweza mwambia nini? Naweza mwambia ahadi zenye aliniambia aweze kuzitimisha naye Mungu atazidi kumbariki. Si ndio? Sasa unajua watu wakiingia pale kwa nini unapatanga wako na kazi mingi sana. Si ndio? Sasa yeye hata labda hakumbuki. Unaona? Sasa ukikosa kufuatilia yeye ataenda tu na atajua kuna mambo mingi sana. Si ndio? Na sasa let us hope hii inaweza mfikia. Unajua mwenye atapata hii hata kama ni MP, hata kama ni governor, hata kama ni president, lazima utasoma. I guarantee you. Lazima utasoma na najua utalipiwa hadi umalize shule kabisa. Na utaishi maisha mzuri sana. Utaona maisha yako ikibadilika. Wenye wanakuambia hivyo saa hizi hao walimu sasa hao junior watu hata wanafanya. Acio kire ndugi magiro mathitago. Tondu ndugu subject mwana maundu-ini moru wathi wera mwana oguo ri nithi ndwambia kumurehera maundu mangi meciri-ini make kana utume mwana arware na nona ne mwana wina uge muingi muno uyu na understand maundu. Sasa hao wenye wanakuambia hivyo unaona kuna wewe sasa sijui kama uko social media lakini kuna kitu watu wamekuwa akiuliza watu mwalimu wa math hapa ni wapi au utakuwa unawauliza hivyo. Unaona juu utasoma na uendelee vizuri na upate kazi mzuri. Sasa utawaacha tu hapo. Si ndio? Lakini sasa usi lose hope. Si ndio? Utasoma na utakuwa Kenya unataka. Amen. Nitiguo. We nitakiigua thabarĩ na rĩu we ngũria tiriri. Ndio wonire maũndũ macio nĩ mambia kurehe thĩna mwana nĩ arathi thukuru akambia kwĩrwo maũndũ macio ndũngĩakĩmũthamirie thukuru kana ũthame kũ. Ndiarĩ na ũhoti ũcio wa gũkorwo ngĩmũthamia cukuru Saimo. Thukuru kaici. Nĩ gũkorwo muturiro wakwa no acokete thi muno na ona haha ri grade 7 cukuru ikakorwo ina goro muno. Transfer ni thina na ona igakorwo ina goro muno. Tariu igekuonia kai muriha kai cirihagwo ni ona ni njwiriu igekuonia tariu bia iria ingateirwo ri wirwo ni public ri okuga ni private no ni public tondu wa bia iria koretwo akiingira ta mukoraga turariha bia irorete gukinyira 8,000 tondu okorwo ni ta Raji mariaga cukuru okorwo ni biata cia activity ni murakorwo mugitio to project turia marakorwo magika riu ataratara bia icio ri ugakora ni bia nyingi muno riu ndiahotire gukorwo ngimuthamia tondu na riria muturire witu wacokire thi muno ri na no igwa nani ingirio ni mutwe muno ni ndiaga thina ni ndoragia nguguruka ndige mwana wakwa ngucokera thina uri wa kuguruka ndige mwana wakwa nau Saimo ona kuria twahamaga ni twaremirwo kuriha na tukihamira tunyumba tha isturi ha ciringi 300. Okay.
riu hau niho tukoretwo riu tugiikara tukigerania na muturire witu wa kawaida uria ungicoka na saimo tutire twahota gucokia muturire witu wa kawaida to ringi ona ni ukoraga tukirarira ni thiete cukuru ngageria kumera angikorwo school fees ino iraneneha ni undu wa ranjire kai mutanginjehereria turaji ni kwaremire thaici ona ni ngukite na basari ngingeretie kwandika nyone kana ingimicokia kuri andu a Susan ri kana no makorwo makindeithiriria na ngameihũria na ngatwara cukuru ngahurirwo muhuri kuga mbia icio ni harari ngerie kumicokia kundu kuriku no riu kurio na wathie ri ugakora maundu mothe hatiri undu rafauru andu aya riu kwanyu gutire mundu wina uteithio wothe ungihota taru andu aria muciaranirwo gutire wakinjira muri andu 7 gutire tondu sister akwa uri arari no teithio ucio ni erigite gukua na agitiga twana twiri agitiga kana ka miaka 9 na kaire tuge form 2 kaire tuga kioyo ni children's home na ko kahiga kioyo ni kanitha na ko ni undu wa riu mathina maria twina mo by the way Saimo gwitu mami witu na ni ahanire nake nginya nake tagire na depression Saimo riria ndatwikire wa kurwaraga muno gwitu mami witu ni waigua ni arimirwo gukorwo nginya agiaka so nyumba ni arumu igire na ni kugweragwa ni nyumba hatire ni mathina maria tugereire haha naho riu mwana atuika na ni ndirathie kwiyukiriria atuika ni inira ruto twacoka thiri sister yakwa ni akuire na no igua ni twamenwo ni itura twatuika yani twatuika andu manyararitwo muno ni gukorwo no igua mwana wakwa auragio mwana wa ineire ruto ri ginya school fees ni thina ginya guikara ni thina andu makamubatithia ni muici ni gukorwo ndarathie cukuru Saimo ni haumerire mundu akioya ciana iria cia sister yakwa na ni undu utumaga njigue uru muno ngoro-ini ni gukorwo gwitu gutire handu mangeikara kana ona handu yani ona gukorwo ati ona riria cukuru iyo kuma thiete children's home ehingeri mangeinuka umuthio Saimo ciana icio cikoragwo na jirani na gwitu itirangaga niki tondu riu gugituikaga atiriri mwana wake ineire ruto ri na akeinira Susan ri na maundu maya mothe makihinga ri niki gutakiri uthi wa na mbere mwana uyu warora haria maikaraga ri ni handu nginya hena thoni tondu no igwa kanyumba karia tumikite kwa ihinda ri gukombora ni kanyumba kanini muno ka tukokombora 300 ni kanyumba ka mabati okorwo ni gwitu ni andoro na no igwa ni kugweragwo riu nona ciana ici kuringana no ria ikarite riria irari moko-ini ma mamu wao riu mamu wao ni akua mamu wao ni athikwo okorwo ni toyo riu mwana wakwa magakiona hatire handu athiete mucio nduri handu ha ukorwo githie na mbere riria wahana kuinuka urahana nwacoka thi ni undu wa kinyararo kiria riu twanyararwo nakio ri makiria muno riu kianene hindi ndiratuire kuraturakweragwo wathie ku na ciko ni muguruki wathie kwa ciko ria muguruki no na riu ona umuthi ndiraturite batithitio ciko muguruki itura igima gwitu gutire mundu uceraga ona wiguaga mundu auga uyu ona aikaraga na mwana uyu wake atia ndari muraga ona mwana uyu wakwa tire mweritwo ona cukuru ringi ni ariraga akerarimu ni mwanyingata no guthie kwira mami witu atia na ni ari thina wa mutwe ukaigua rimu mamwira tutirenda kumenya ithe ndoineire ruto aremetwo gukurihira cukuru ithe ndoineire Susan mamu anyu cio twaraga mbeca ku Saimo tugakorwo twina ihera iritu muno tondu riu ona ciana icio ri tuge mami twageretie guthie borithi akageria guthie ku mutumia uria ni acinyitire Saimo eno ni tamu ya keri ciana icio itire ciaranga gwitu tondu sister yakwa kuire mweri wa 2 kiambiriria riu no kona hatire undu ngihota gukorwo gika Saimo tondu wathie kurera na guku ni mathina aya angi nao tuciaranirwo ri uria wiho nake ndahote sawa in short matire sawa riu ri school fees ni abia cigana irendekana thaici school fees iria irendeka ya last term na this term ri ni 17,000 na 500 na 500 tondu hau kiria-ini hau nyamu-ini kiria yo ndiraihuritie reform yo iho iria na ina nginya muhuri wa cukuru ni mwandikire nginya ni nemetwo kumukurira roka no amenya ni 4,500 okorwo ni uniform ri ndiri ndirahota kumugurira uniform iria metitio uniform ni mbia cigana uniform ciandikite ni 5,000 nginya iratu hatari iratu no uniform tu riu ri ni ndirenda mwana uyu athome na ni wa mbere ni ngumugurira uniform thank you ndakubaya uniform
Asante. Ni sawa? Kubariki. Si ndio? Amen, amen. Lazima usome na wao wenye wanakutukana sasa maracoka thukuru ri agirwo acoke thukuru ri anytime. Kigeranio riu arorete guikarira kigeranio. Yeah? Kia grade 7 gike mareka kia NEC. Okay. Niguo athie grade 8. Okay. Haya. Mareka ri? Gikanjiriria Jumaine. Jumaine eno? Ekorwo gikianjiriria Jumaine. Na riu ni muingate? Ni muingate. Marambiririe Jumaine eno eroka kana iriku? Eno eroka. Are you sure? Oye, na riu ri ndo arimu amwe na ndiukani ni no ndi marumanie tondu ariri riu mwana nginya arorete gwika kigeranio wambie kumuhe ma stress mawana nithu ekendia kweta thukuru yo lakini nyinyi walimu wenye wako na hiyo tabia mwache mwana riu uramu subject maundu-ini macio maki na ni mwana munini hau ni urumekite sasa exam utafanya na uniform mpya na lazima utafanya exam si ndio na najua utapita. Si wewe umeniambia ulikuwa unakuja namba 1 na namba 2? Ukiwa kwa nyumbani unasomanga sasa? Nasomaga hata vitabu niliacha huko home. Mimi nitakubaia uniform. Asante. Si ndio? Sasa nataka niambie hawa rafiki zangu wajitolee tukulipia hiyo school fees. Video ni utanagikinyira kuria kiagirwo ni gukinya ri tondu no nginya uthome. Tujue venye hiyo school fees italipwa. Mbeca icio cirendekana ciringi 17,000 na magana maigana? 5. Niguo ahote gwika kigeranio. Ni arata kwa ndeithiriria ni nderutira ni ngugura uniform kwa Liama. Uniform nitanunua girisho 5 na iratu hizo nitanini. I'll support on that. Na we murata wakwa Ngai angikuhutia tu na ni njue Ngai ni akumuhutia. Ni njue mwana ndeithiriria na tukarihira andu thukuru haha no nyende mu ndeithiriria turihire kamwana gaka geke kigeranio. Geke tu kigeranio kiu. Ani murona ni mwanake wina future nene muno. Uyu ni mundu munene muno uyu. Na ndirakwira mark my words. You mark my words. Aende aingie form 1 amalize. Nono uyu haria kugimarira uyu mukamuonaga guku nenda-ini agitrend kila handu. Mtakuwa mnaona huku by the way. Tondu ena kindu thiini wake ni ndona. Na mimi ndakurathira maundu mega. Si ndio? Utakuwa you'll be a very great person in this nation. Etiguo. So wewe ndo gakue ngoro usishtuke juu ya zile vitu zinaendelea. Hakukosangi vitu kama hizo kwa life. Lakini wewe utaenda mbali sana. So demurie tu arata kwa na giteo aikoro Ngai no akuhutie wigue no hote kuruta 5,000 10,000 7,000 17,000 na magana 5 wahota kuruta ciothe Ngai ni agukurathima muno muno makiria na tutigugutumira mbia icio uguthii uhe thukuru iyo nona nipatio account hiyo shule ndinayo etiguo ndinayo account hiyo ya thukuru niyo kundigira mundu uri ukwenda kurihira kamwana gaka thukuru ri agukia hau niguo riu nawe mundu uri ukwenda gusupport na njira ria kwenda gusupport nayo kana ni wira ngenda gugwitira no ni thindu achira riu ni urahuthira ndawa riu ye sawa ndi sawa etiguo ni riu mundu ngenda gugwitira wira handu kana gusupport na njira o yothe ri niguo no agusupport mundu ngienda kundeithia na wira anjitire wira kana go support ona gugitweheria nie na mwana wakwa itura-ini riri kinyararo-ini giki tukinyararitwo nakio ri to riu tuonagwo tandu matari kiene ni ingihoya mundu ngikorwe no hoti ona mwana wakwa ngika kigeranio twike no ume cukuru ucio ri mundu ngikorwe no hoti wa kuhamiria mwana cukuru arikia kigeranio kiu ri aguthie ki aguthie grade 8 aguthie grade 8 no kuku aranyararirwo no ku riu ku ni kuagirirwo athomere na uniform njeru na thukuru fees iri ho yothe kana ama unataka aje si ndio ama unataka kubadilishwa shule Hapana. Acio maramunyarara na acio maramuhuthia mamuonage na bagi njeru na school na uniform mpya na school fees ilipo yote ona mundu ngihota kumurihira mwaka mugima no amurihire gathie gathomere kuu andu aria marakanyararaga riu mone atiriri this is a new nini uru ni mwana ureciria kangigwa wega ate riu gagithi kumetira hau na uniform njeru na iratu njeru nona na mimi najua hiyo ita happen si ndio na hao hawataongea tena na mimi nitakuja huko na ngenda tuthi kwa chifu nawe tuthie tumenye mwalimu ucio arathi kukwariria mwana ucio uyu uri aramwariria uguo niki niguo mbona uongeleshe mtoto hivyo na wewe uko na watoto ungihota guthi kwira mwana nini riruto uroka na iratu ndaruku niki ungimwira uguo niki ni uri wathi kwa chifu kuriboti uhoro ucio
nĩ ndathiĩte hĩndĩ kũrarĩ na event ya kũhandwo mĩtĩ kwarĩ Monday fulani na rĩrĩa ndathire anjĩrire wethiĩ wandĩkĩrwo marũa ma school fees ũcoke ũmacokie haha tũmahũre mũhũri ũgethe arĩa mangĩgũteithĩrĩria kũrĩhĩra mwana cukuru. Ti ũhoro wa school fees. Mwarimu arera mwana ũguo nĩkĩ? Nĩ nderire cibũ ũcio no ndathire na ngĩra cibũ na rĩrĩa rĩu ndamwĩrire rĩ akiugire angĩkorwo thĩna no school fees hau nĩho areheire angĩkorwo thĩna no school fees etia school fees yothe ũke tũmĩhũre mũhũri ũthiĩ okorwo nĩ ta gwa Susani wabici ya Susani ũrore kana he andũ mangĩteithia kũrĩhĩra mwana ũyũ cukuru na ũhoro ũcio ũgĩgĩkinya hau. Jumi naweza taka actually ona hangĩkorwo he mũndũ hihi wĩna ũhoti kana he mũnene hihi wa fulani wa gĩthomo twĩroragĩra ni no nyende ũhũrĩre thimũ thukuru ĩyo headmaster address wo mwarimu ũcio etwo hau amenywo nĩkĩ kĩngĩtũmere mwana ta ũyũ ũguo ũyũ nĩ mwana wĩna future nene mũno. Sasa huyo mwalimu kama uli fail kwa life unataka kuletea mtoto stress ũguo nĩ ũru mũno by the way aikoro he mundu hihi kana we na connection yo yothe ni we mundu hihi munene kwa education yoguo hihi mundu ngihota kwa address kaundu kau wega ni no nyende uhurire thimu na ngukigikwire ni cukuru ri kutakwenda kumigweta haha mundu uri urabatara gucamonwa mwana uyu acoke thukuru na athia thome wega itiguo niguo eni ona uhoro ucio gikinyira MP kana ona mundu uri ugwikinyira wa kuuri ni agirirwa ahote kumenya mwana ũyũ nĩ arathoma na thayũ atarĩ na stress mau itiguo ĩtondũ rĩragwo akĩnjĩraga we ndarĩ comfortable cukuru okaga kũrĩra akĩnjĩra ndarĩ comfortable cukuru akĩinaga rwĩmbo rwĩho ainaga rwa Joy wa Macharia tainĩra caimoka rwĩmbo kau. Ũyũ nĩ mũthenya mwega makĩria kwĩ Ngai wa gũcokia ngatho itĩna rĩrĩ tireni kahe kĩheo ngĩcenjia mũrĩngĩ akahotithia gwĩkĩra mũgambo ndaiga kaingĩ makamũkĩria Ngai ndahoya ũgima wa mwĩrĩ na ũgendikanage ngatho ngwenda ũhithe ndikanane ũru Ngai tondũ nĩ wĩkaga ũguo tũmĩhe ũtwĩngĩ na maitho maru ndeithia ndikagomane nacio ndukanareke ngoro yakwa woya Ngai nĩ ngũrakarie kana hihi ndũrĩ nyonanagĩrĩria nĩ ũndũ ndanahĩtia. Wow, hiyo ni mpaka juu ya nini? Ni vile walimu wameniambia tu ndivyo niweze kusahau. Juu unasikianga vibaya wakikwambia hivyo? Nasikia vibaya sana. Na ushaiambia headmaster walimu wanakuambia hivyo? Hata nikiambia hivyo walimu anakuwa huko hapo kwanza deputy. Deputy ni anakuambianga hivyo? Deputy na senior. Hiyo story lazima tutafuatilia vizuri. Na tutawanika huku kwa media. Kila mahali. Waende kwa nitakuja huko na watu wa media. Waseme kwa nini wanakufanyia hivyo. Na by the way kama wataona hii video, hiyo ni kitu inafaa tufuatilie sana. Tondu ni uru muno mwana athiete thukuru niguo athome acemania na ciana iria ingi mathake kuu hau niho ngoro yake iraiganira. Aende asome vizuri asome masomo. Wewe nayo coke ukimurehera stress. Deputy ni mwanaume ama ni mama? Ni mama. Ni mama na wewe mama uko na watoto? Uko na watoto wako? Uo ni uru muno by the way. Na ungiona video no uconoke muno we. Ukiona hii video uigue thoni muno. Na nitugufuatirira kaundu kau o uria Ngai agutuhotithia. Ndakinyire hindi mwe kwina mucamanio. Ngira mwana wakwa to ni ndeirwo ni mutwe muno ri. Na ndingenda guthie gutuika ndagwa farari. Shoko cukuru kwina mucamanio mari mahoya. Shoko cukuru wera mwalimu ahurire thimu to ndi murwaru. Ni ndahurirwo ni deputy ucio na ngikimuraihe madam ni ndi murwaru muno. Kogwo ndikota gukorwo ngiuka mucamanio uyu. Akinjira okorwo ndukuhota guka rucio korwo gitumana. Ndagethire mundu ngimutuma na rucini ruru ngimagithie na mwana. Na hindi yo kiria fuatiriirie mwana uyu ri amwirire ona no tukuingate cukuru biu. Mwana akingatirwo cukuru niki? Shule ni yake. Uria ndatumite na mwana wakwa no mwana wako indo ciake erirwo na akirwa gacoka kuu twinake na school fees yothe na bia cia tuition na korwo riu agimwira maundu maria mothe mwana wakwa no kuinuka akiinukire. Gigikinya ngikimwira tondu nima ni urona ndi murwaru ri na nima biu ndi murwaru ri ureke hone no tugwetha school fees niguo riu ndagicokire
ngikiuma hau riria ndakihonire ngithie cukuru no riu no akimenya na wagikinya cukuru matingĩgĩkwĩra riu ningi moria kuri ngigikinya cukuru riu ndakiria head ndagiuka nigetha ukinyandikire school fees ya mwana uriku ya mwana uyu ngimenye haria ngukianjiriria gwiciria kaundu kau ni karabatara ka addresswo na ni njui nucio ni arabatara samo no na kanio ona angithaka ni ucio ni kuri watho ungituma heo transfer ume kuriu we no okuma sio utatoka yeye ni anafaa toke si ndio juu kindu kimwe ri mwalimu ndio ni ukoragwo na mathaa maingi muno kwi muciari uguo mwalimu ni agirirwo akorwo akihandwo mwana na akakorwo akiunderstand mwana ucio wega na tondu mwana uyu tariu nie kwaria makure ndathomagira na guku kihiko kundu gwitagwo Njoro thukuru wetagwo Lamdiak Primary School ona tikaniro waigwe kandu thukuru ucio ni kundu kunene yani mwana umaga handu hanene muno that uguo niguo ndirenda kumaanisha na riu ko ingĩacemanirie na mwalimu ta ũcio wanjĩkaga maũndũ macio ri thaa ici angiuga atia na ta riu he mwalimu wathomithagia Gĩthwaĩri twĩ high school na nĩ ngoragwo ndĩmũrakarire mũno ndiũ tũgacemania nake ri kambe ndĩmũrie mwalimu wa Kiswahili hapa ni wapi riu ri arimũ ri nĩ wagĩrĩirwo ũmenye atĩ mwana ũcio we nĩ ũratinda nake mahinda marĩa maingĩ mũno kwĩ mũciari uguo ri we nĩ ũrathoma mwana ũcio wega ukamenya weakness ya mwana ũyũ na ukamenya potential yake harĩ ĩrĩ wamenya uguo ri mwana ũcio ndũmũrere wega agatuĩka kĩndũ kĩnene agakũririkana nona no riu watuĩka atĩ nĩ ũgũ subject mwana ũyũ kwĩ maũndũ mamwe wambia gũtũma mwana ũcio age self esteem yake korwo ĩthĩ mwana ũcio age confidence nona mwana ũcio riu tondũ nĩ akanene harĩ kwaria marĩ ni wega waku ri kwa karia ndithi toru waku akaragia uguo ri ona arimu aria meku na ni kuri arimu wega muno by the way akarora mwana akamenya mwana uyu potential yake i haha reke ndemugerie raini ino okorwo ni mwana uyu tari na school fees kana hihi ni atarukirwo ri we ukire hau nigetha mu encourage ndanakiona nginya arimu marihagira ciana school fees akona mwana ucio ni mwega na ni mugi no ndari na school fees ingika atia akamurehera school fees actually nginya ni kuri mamoyaga magaikaraga nao no ru kungituika ate we no wala discourage mwana ucio ri nawe tondu wina mwana waku ri uwe Ngai akomo position ha uguo ni wega ona riria ura deal na ciana ndiraga nacio na njira iria njega mwana ucio we ni wira waku kumu encourage ni wira waku kumuonereria haria hitia na njira njega ti kumuhura ta funda ni kumuonereria na njira njega no ho ni kuri watho by the way mwalimu ucio ni agirirwo yero ikinyeria watho tondu ti wega mwana toyo agathie kumutocha meciria make na kumutorment it is very wrong by the way no na nie ni ngugeria kurumirira kaundu kau na hangikorwo hena andu ha mangeni backup kana mundu wina njira no nyende muni backup mwana uyu niguo athie thome wega na arikie wega tondu ni mwana wina kiheo na ni mwana wina future etiguo na nie kwiciria nguona ta tukurikiria hau ngwenda heane namba yaku ya thimu mundu ungienda gukuhurira hika na gusupport na njira yothe no akuhurire na we ukimenya riu we ni wina mwana uyu ndugakimuonia ati tondu riu maundu ni marathi uguo muone muturire ati riu muturire no wakinya mwisho kamu encourage no kamuonia tomorrow is better than today etiguo niguo ni no kamuonia ni uyu ni mundu munene muno umumenyerere muno njata yake ni nene muno by the way ndimumagiriria muno ona riria ringi akurira njurie mami kare nie ndarehire thina thiini wa muturira waku ndimwiraga ihitiwe hindi iria akurio guo ringi ni ekunjira no ningiaga na hinya ndaigua haria Karangũ wa Muraya aumite ngona tari nie Karangũ wa Muraya na haria akinyite akanjira ni nyendete Karangũ wa Muraya ngoro-ini yakwa ni gukorwo ni aheaga hinya mena Pastor Ben Kiengei reke ngwire Saimo ni gukorwo ringi mwana uyu ni eguthie cukuru akerwo na mamu anyu ndokaga micamanio na ndakwira Saimo ungifuata kiria micamanio yothe nditiraga tiga ringi tangikorwo ndi murwaru na ndire na ndumane nditiraga riu ri gakonde na kiha kiingi muno no ngona ndamuonia uyu ni thina ri nie mwenyewe ndina thina ri nake ni atuika ni agia na thina ito tariu nake ni atura thibitari ni gutura turagwo ni haha aya unaumwa hapa niki answers kana ni ndo wake ndimenyaga kiria gitumaga akorwo agiturwo ni handu hau tondu muno na ni ndigagwo muno no ndiciragia ringi ni maundu maria arahitukira toti maundu mbere arahitukagira ringi ni ukumukore thibitari thina ni haha ukona ni okana tu capsules tu iho tugambaga thiini
ngakorwo ndina kiha kingi muno no ngarigwa atiriri ni mwenyewe ndeyongerera ri na njigirira mwana uyu ri taumirira ku kagia na kwiyumiriria na kumumiriria na kumwira ni ma ona ngikorwo karangwa gereire mathina mahana ta maya maku ri ni atoborire toro mwendete na Ngai ni agagukinyaniria gukorwo uhana karangu kana Pastor Ben ukaigwa riu ni heka rwimbo inaga keho ga Pastor Ben ebu tuige yo limbo Gikora ndora gione ndu kwanyu negwo muria theni ona irio cianda ne thina mucio uyu koimirira ku nindameraga ciugo ici matwinene kuri Ngai ucio mutheremia wagia na muhonia wa mutheni niguo karaine wega ma riu nie ndamukora ngakimenya riu kuigwa ni akiumiriria na nyumiriria ri nie ngiriu ngakira Ngai ni wega tondu mwambiriria wa unduri niwe na nowe uyu uria uretiriha ngakigia na kuiganira no ngagia na kiha kingi muno na ningukora ndakora akirira kuringana ringi na uria ndamuthia nyinira karwimbo kau riu nani nguthie kurira ndihithite tondu ndirenda kumwongerera meciria iguru ria marie namo kiuria riu ria ngikorwo ni mwana nani akinyite gutuika ena answer ciri ndamuongerera ingi gigukorwo kiundu kihana atia korwo ndina kiha kingi muno Saimo no ngamenya ni mari auga matuini ni kuri Ngai niguo ucio muhonia wa muthini nima ni kuri na hindi imwe ri Ngai ucio no ari niguo no ari kinya gututaithia amen we riu ri ni ukuheana namba yaku haha ona Pastor Ben angikinyirwo ni ndumiriri iyo ri no haha no fan wake angihota ku support na njira ri angihota ri na thimu no jo ndakiona njira so heana namba yaku ya thimu haha niguo mundu ngenda gukinyira no gukinyire mwiroreri wa Simon K TV mafans othe a Simon K wa mbere ngamwira ni wega ni gukorwo ni munyitanagira na Simon K video ini ciake na ona page ini ciake ihinda riri ni ingihoya mundu ngikorwo no taithio angikorwo agitaithiriria young boy ni ndirahagira gukorwo ni etirwo young boy tondu ria ritwa ria gukionania no eguthie na mbere ni undu wa hinya wa Ngai na no akigwa na gugiciarwo gwake agiciarirwo hindi ya sherehe cia referendum riu ni ngukuhe namba yako ungenda gukorwo gikinyira young boy kana gukorwo ukinginyira wina utaithio wothe no ukorwo ukitwetha kugerera namba eno 0790 37 74 09 0790 37 74 09 hamaritwa igukorwo ikirehe Miriam Wanjiko Njenga Miriam Wanjiko Njenga thank you so much na nini joge ni agutema njira na tumwihoke na ngwenda turikirie hau kwa ihinda riri wakiona ndumiriri no na video no nyende tu bitikire gu support haria Ngai agukuhotithia niguo mwana kioyo agithome na ndakwira ino ni star this is a star wewe utakuwa celeb si ndio unajua celeb ni nini mimi sijui celeb ni mtu anajulikana sana na kila mtu sasa wewe utakuwa hivyo si ndio so usishtuke hata sistuki au shtuki ukapesa hiyo ni poa so acha tumalizie hapo sasa na mambo itakuwa sawa si ndio Ngai amurathime na nitumwendete muno na mugie na ihinda riega thank you